haria Wanjiku arateithikira niho harenda kurengwo mbia ungana mahutĩtie agriculture na nĩyo ĩrĩa ĩtũmaga economy itũ ĩkorwo igũrũ mũno na nĩyo ĩteithagia mũrĩmi Wanjiku wa kawaida kũrĩa ground nĩ kuonania matiarĩ na mũbango tondũ ũkoragwo ũgĩtheka kaingĩ ũkĩra pale kwĩra akĩra yuthi menye thirikari ndĩna bata nao rĩu nĩ hingo megũkĩona marona maũndũ mothe maratuĩka nĩ marathiĩ gũteithia directly Wanjiku nĩmo marathiĩ marengetwo kinya kĩgĩna maũndũ marĩa matarateithia Wanjiku nĩmo marathiĩ mongereirwo kĩgĩna tarĩu maũndũ ma office of president deputy nĩmo marathiĩ mongereirwo kĩgĩna na nyamũ ĩno mamĩtaga beta ndirona handũ ĩrokĩra nĩ mathiĩte magatuĩka akũ-betray Wanjiku na magakorwo kũmũhinyĩrĩria na mathĩna mau Wanjiku ndakomete no arona kũu tukĩrĩ ũhoro wa economy atĩ kũkũrĩizi nĩ twarigwo ĩrambatĩra kũ na maũndũ marĩa twendetwo tũgwĩkĩrwo mbeca mũhuko rĩu thaa ici nĩ kũrutwo tũrarutwo mbia mũhuko ti gwĩkĩrwo tondũ gũtingĩtuĩka kĩndũ gĩothe kĩrenda kwambatio na tũririkanie thirikari ya Kenya Kwanza ĩtongoretwo nĩ President Ruto kuongerera economy na kuongerera magoti ti kũmekota kũrota magoti andũ mekwanjia kwepuka magoti mo ũngĩrora rĩu KRA nĩ ĩrateta mandĩrahota gũkinyanĩria target yao kũringana na ũrĩa makoretwo makĩongerera magoti ũngĩhutia thitima ũrakora thitima ona tũkĩragwo nĩ gũikũka percentage ĩrĩa igũrũ na thitima nĩ kĩndũ kĩnini mũno ugakora andũ mageria kwepuka mũndũ agathiĩ gwetha tũmaguta matwata akie tawa koguo nĩ mageria gũkorwo na plan njega